Tũkĩingĩra kĩharo-inĩ gĩa Gatoreki kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, tũrakora timu ya mũbira wa magũrũ ya Sportive mĩhang'o-inĩ yao ya meharĩrio. Timu ĩno nĩ kwĩnora ĩrenora kuona mbere yao marĩ na mathako ma quarter finals thutha wa kwĩyũkia ũhotani ligi-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Everson Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũthaki wa timu ĩno augĩte timu yao ĩkoretwo ĩgĩka wega macindano-inĩ ma na hau kabere, akiuga nĩ mehandĩte gũtigĩrĩra rekondi ĩno ndĩrenyenyio. Ta rĩu kwĩna game nyingĩ ikoragwo tunaenda kucheza nje igakorwo mambo na sponsorship hiyo gũtirĩ, alafu bado mipira bado tuko na challenges sometimes unapata bado uniform ni ngumu na hiyo mambo na fare juu most of us nĩ tũ cukuru. Coach wa timu ĩno augĩte kĩmwe gĩa itũmi ciao cia kwambĩrĩria timu ĩno kĩarĩ gũthara andũ ethĩ kumana na ikeno na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria kaingĩ itahaga andũ ethĩ na kwenyenyia mĩtũrĩre yao. Anake aya ũngĩmarora wega nĩ anake amwe me cukuru na age yao ĩrĩa marĩ nĩ age ĩrĩa maingĩraga maũndũ-inĩ matarĩ mega. This senior team tũmĩrutĩte under 14 igoka under 17 na right now they are playing that. At the right now takorwo no tũkorwo na mũndũ who can expose us to bigger teams like those ones in the Premier League. At least ndĩ ndamũsure but we have got players with potential. Coach augĩte mĩtugo mĩega gatagatĩ ka athaki aya nĩyo ĩkoretwo ĩ mũthingi mũrũmu, akiuga nĩ marabatara mĩaramano ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũthaki wao kuona kũrĩ na athaki aingĩ anini marĩ na taranda makomeire. County ya Kirinyaga government nĩ ĩke atĩrĩrĩ, these teams iria irona ina future future ĩ timu ĩrarora ĩkona atĩrĩrĩ nĩ timu ĩna under 14 functionable, nĩ timu ĩna under 17 functionable na senior team functionable, nĩ tũteithagĩrĩrio nĩ the county government. Mĩikarĩte ũguo thirikari gũtirĩ vandũ ĩingagĩrĩra ona vanini, nĩ mekuona ona taguo mũthako ũyũ ũtewa ũtena kũrĩa ũrĩ. Athaki aya maugĩte mangĩnyitĩrĩrwo na njĩra njega marĩ na mwĩhoko wa gũkinya gĩkĩro gĩa timu cia gĩbũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.